ndagĩtarĩ waugĩte hĩndĩ ĩrĩa ngarũgama thiĩ na mĩcuma no gũkua ngakua nĩ tondũ wa mũgongo. No Ngai ndaugĩte ũguo, atĩ ũmũthĩ nĩ niĩ ũyũ ndũgamĩte harĩa ndũgamĩte. No ngaigua ruo na ngera Ngai wa muoya mũrathime. Nĩ mwathiaga mũgũnda ngaigua ndĩ mũhũtu mũno na nyũmba nĩ hinge ngarĩa ngi, no atĩ ũmũthĩ ndingĩciria. Niĩ kwamba kunengera the general Mr. Francis arĩ ona kiugo angĩra aciari nigetha magicoke makiarie ũhoro kĩrathimo, lakini kwa maneno yake yeye atajiongelesha, na angĩkorwo hihi handũ arona haratigarĩte nĩ aronaga heka gatithio ihinda rĩrĩ no tũheaga mũndũ nigetha agetia mũhera nigetha kiugo gĩa kuga nĩ ndakũrathima nĩ gĩkũgĩa na ũigĩrĩrĩku na hinya mũtũrĩre-inĩ wake. Kwa hivyo Mr. Francis, please, this is your time. Karibu sana. Wa mbere nĩ thengio nĩ ũndũ wa ihinda rĩrĩ. Pastor nĩ tũkũmenyaga tondũ kahiga-inĩ gaka nĩko ndacenjeirie mũtũrĩre wakwa. Kahiga-inĩ gaka niho ndebundithie gũtuma iratũ. Kahiga-inĩ gaka niho ndarĩrĩire thĩna ũrĩa warĩ mũingĩ mũno. Ona kahiga-inĩ gaka nĩko gatũmire ngahota kũrũgama na mĩcuma ĩno ndũgamĩte. Cũcũ mathiaga mũgũnda na mama mutha ndakĩirwo nyamũ yahanaga kiugũ haha nĩ ũndũ wa magũrũ makwa matigatihio ngaingĩra hau thĩinĩ. Na mũthenya ũmwe cũcũ mathiĩte gũtua kahũa na baba wa kagondu na than cause ngĩoya mĩtĩ yarĩ ya mĩbariti ĩrĩ. Hĩndĩ ĩyo nĩ gwatuĩka ndingĩhota gũthiĩ na mbere na gĩthomo, mbeca nĩ ciaga, na baba wa kagondu nĩ anyitĩrĩra nauga ndikwaga gũthoma njuke kĩgio. No harĩ ũndũ mũritũ mũno tondũ nĩ kwarigaga gũthoma atĩa. Na njikarĩte kahiga-inĩ gaka nĩguo ndoire mĩtĩ ĩrĩ ya mĩbariti yacehetwo nĩ mama mutha na ngĩrũgama nayo, na kuma mũthenya ũcio ndiacokire gũgaikara thĩ rĩngĩ. Mĩtĩ tondũ ndingĩathire nayo nĩ ndateithirio nĩ mũthuri ũgwĩtwo Karũrũ, na ngwenda kuga ndagĩtarĩ no mauge kiugo gĩaku kĩa mũico, no Ngai ndakoragwo na kiugo gĩaku kĩa mũico. He ndagĩtarĩ waugĩte hĩndĩ ĩrĩa ngarũgama thiĩ na mĩcuma no gũkua ngakua nĩ tondũ wa mũgongo. No Ngai ndaugĩte ũguo, atĩ ũmũthĩ nĩ niĩ ũyũ ndũgamĩte harĩa ndũgamĩte. No ngaigua ruo na ngera Ngai wa muoya mũrathime. Cũcũ ndanakwĩtĩria mwana njĩra na baba wa kagondu thome, ngarega gũthoma. Hana nginya handũ gũkinya ngahũrwo haro ngona ta ndĩ mũmene mũciĩ ũyũ, no ndiamenyaga mwendaga kũnjenjeria mũtũrĩre. Ndoka ũmũthĩ ũyũ mamu witũ atarĩ ho kũmwĩra kũrĩa ndĩmwĩtirie mũndekere na mũririkane bamĩrĩ yakwa, mũhe mũtũrĩre mwerũ, tondũ ndaumĩra na kũu bara ndatuĩkire mũndũ ũrĩa ndahanaga gũkũ itũra rĩrĩ tiguo hana ũmũthĩ ũyũ. Njatĩ mwene bũrũri nĩ ndambũrĩtwo nĩ atongoria nene, ngaruta wĩra na thirikari o kuma kahiga-inĩ gaka. Nĩ mwathiaga mũgũnda ngaigua ndĩ mũhũtu mũno na nyũmba nĩ hinge ngarĩa ngi, no atĩ ũmũthĩ ndingĩciria. Ngauga Ngai nĩ mũnene. Makazi ni makwa
mwana jeheria na mugatuma cucu ahũre haro etarĩ gĩtũmi. Ũmũthĩ ndamurekera. Nĩkoretwo ndurĩtwo mũno na ngona rĩngĩ mũndũ akĩndindĩka. Ũrĩa wothe wananyitĩrĩra ngĩthiĩ na wheelchair. Mũthuri ũgwĩtwo John Mũchai. Ndirikanaga wokire birthday gũkũ. Ũkĩrora ciana ciothe ũkĩona ciothe nĩ irakena no niĩ ndirakena. Hĩndĩ ĩrĩa wanjũririe nĩkĩ ũngĩka nĩgetha ngene ngĩkwĩra nĩ wheelchair ya Nyororo ĩrĩa ndatũraga ndĩriraga. Nĩ wandehire mũthenya wa Friday. Ndirĩ ndariganĩrwo. Na nginya ngĩhoya no ngũririkanaga. Tondũ wheelchair nĩyo ndathiaga nayo kahũa-inĩ ngatua mahuti njikarĩte thĩ nĩgetha hote kũrĩithia thungura ane ta andũ arĩa angĩ. Thengiũ baba wa Kagondu tondũ no omĩrĩirie mamu witũ. Na ũkĩmwĩra njoe taũni kwaga mbeca kĩgĩo primary nĩ gũkuoneka mbeca na nĩngũhota gũthoma. Na nĩ ndathomire nĩkĩo ũmũthĩ ũyũ ndĩ haha. Andũ a itũũra mwanakorwo rĩngĩ mũkĩnyona ngakorwo ndakinya gũkũ. Rĩngĩ ndĩna mĩhang'o na ndikwarĩirie ndikoragwo na ũru. Rĩngĩ nĩ mĩhang'o ya mawĩra. Mũndũ wothe ndaneheria no we ũndekere. He kiugo mamu witũ anjĩrire na nĩkĩo kĩndũrĩtie ũmũthĩ ũyũ. Anjĩrire ũngĩkenda wega tĩa andũ ũmende na nĩ ũgũthiĩ kũnene. He kiugo mũtigaire guka anjĩrire. Anjĩrire mũirũrĩ ndũrĩ kĩonje wĩyende wĩtĩkĩre no wamenwo nĩ mũndũ ndũkanemene nĩ ũgũthiĩ kũnene. Niĩ nĩ njũĩ gĩkĩ no kĩambĩrĩria. Andũ a Burati no makorwo mwanyonete ta thiĩte mũno ndithiĩte. Ngai na mũbango mwega igũrũ rĩakwa. Na nĩkĩo ndoka ũmũthĩ ũyũ gatagatĩ-inĩ ga sister yakwa nĩwe Mary. Kĩratũ kĩa mbere gwĩkĩra kũgũrũ ndekĩrire nĩ ũndũ wa sister yakwa. Ingĩekĩrire kũgũrũ nĩ ũndũ wa ironda. Cũcũ hĩndĩ ĩrĩa kara gakwa karwarire nĩ ũndũ wa gũkuruta gũkũ ũgĩgatinia wanjĩrĩ kau nĩko ka mũico na nĩma nĩko karĩ ka mũico. Atĩ ũmũthĩ ũyũ nĩhotaga kwĩgũrĩra kĩratũ kĩa makĩria ya 10,000 na nĩhotaga kũhe andũ arĩa angĩ. Ngwenda kũmwĩra ũũ handũ-inĩ ha Mary sister yakwa gũikorwo na mũhĩtĩria ndaturanĩra maũndũ maya mothe ngĩmũherera. Handũ-inĩ ha mũtumia wakwa tondũ twanaikara gũkũ mũciĩ agĩkorwo na mũhĩtĩria nĩndahera. Handũ-inĩ ha mwana wakwa na aya angĩ tũciaranĩirwo nao gũikorwo na mũhĩtĩria nĩndahera. Ndahera ndauga Ngai amũteithie mũtũhoere mũtũrathime tũtigĩte gũka no tũgũthiĩ na mbere na gũka. Na ũrĩa mamu anjĩrire ikanareke ciana cia Salome irie thĩna nĩ hingĩtie tondũ nĩ niĩ ndĩna Wanjikũ. Ũrĩa anjĩrire ndikanareke ũrĩa thĩna nĩ hingĩtie cũcũ tondũ ndũrĩ wahũrĩra thimũ wĩna gathĩna ngagũteithia na ndigaga. Baba wa Kagondu nĩ ũrandathimire na nĩ njũĩ irathimo nĩ nyingĩ. Andũ-inĩ ha mama othe na Niko John ũrĩa hĩndĩ ĩrĩa ndathiaga gũkũ ndĩ mũnini nĩwe wanjoire na kĩande akĩndwara thibitarĩ ndirĩ ndariganĩrwo. Ũmũthĩ ũkwenda kuga ũũ handũ-inĩ ha maũndũ mau mothe mũndekere marĩa ndanehia ngĩendaga na itekwenda. Arĩa mwanjĩraga ndikagere ngagera mũndekere. Hĩndĩ ĩyo ndieyũĩ ũmũthĩ nĩ ndĩyũĩ na nĩkĩo ndoka kũhera mehia makwa andũ-inĩ ha bamĩrĩ ĩno itũ nĩgetha mũtũiguĩre tha mũtũrekere nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere na maica. Na mweka ũguo Ngai wa mwene akũmũrathima. Narekei tũmũhũrĩre rũhĩ rwega please. Ngai akũrathime na is very powerful. Rĩu nĩ tũkũria ũrĩa ũkoretwo akĩmũrora nake ndangĩaga ciugo ekwaria igũrũ rĩ mũtũrĩre wanyu na Ngai nĩ egũtũrathima. Nĩ wega mũno gĩkĩ ũkĩmwenderera kũgweta na nĩ kĩa bata mũno. Ngai nĩwe wombire thĩ ĩno na gũtirĩ kĩndũ Ngai atoĩ harĩa kĩrĩ. No nĩ kũrĩ kĩndũ kĩmwe Ngai atarĩ ona gũkũ thĩ. Agĩtuĩria maũndũ mothe na arora gũkũ thĩ kĩndũ kĩmwe atonire. Ngai ndonire mũndũ ũrĩ wehia atangĩhota kũhera mehia. Praise the Lord. Atĩ Ngai anetha maũndũ mothe gũkũ thĩ
no he kindu kimwe atari akatia ona na kindu kiu Ngai atari ona ni mundu wihitie Ngai atangihota kuhera ki mehia ogwo angikorwo Ngai ndari ona mundu wihitie akaga kuherwo mehia ri inake mundu kiumbe kia Ngai ri akiriu agituika we ndangiohera mundu mawihia make ni hakwa muiruri na mundu gwitwo Miri nie ndi mama baba wanyu wa kurera very close kindu kimwe twacirire na maitu na nikio giateithirie mundu uyu athiite kuria Njoe tauni agatuika mundu wa guthomagira matha nginya akamwagithia kene ndathii kuo kiugo uyu nietua kionje na ndingitikira twike kionje iria twikire twacira na mamu itu na mamu wao ni aregete. It's better to be very straight. Uyu ndarutire wacionje ngirihe thukuru ya andu a muingi na ngimwira weti kionje na ndingitikira ikaranie na cionje tondu ni eguthuka twike ki na hau niho kiambiria kia mundu uriku na riria ukire kigio ni twari na thina ni undu wa kuria rithiaga kioro na ndihariirie kwenja kioro na gwaka kioro kiu thukuru nigetha one kioro giake no riria ndaririe na mwarimu ndaheirwo cabi ndaheo cabi uyu wakinengerwo akiheo kioro giake niguo mwiruri na riu thina wake ugithira ni twacirire na mwarimu na tukimuhatiriria muno nigetha ahotwo muno tondu e nguru ona kuria muikaraga nao ona andu ana kunyacoga mungitikira kunjira uhoro wa ma mundu uyu e nguru na angiaga gukurirwo maitho no aikia andu maitho ki ciara no ni twamuturirie nginya agithoma ni guthoma tu no ni guthoma kira githabu ni githomo kia hinya no maundu macio mothe twikaga kana wonaga ta twakuhatagiriria kana ta twakuhuraga kana ta twikaga uria twikaga twari akuru gugukira na ni tuonaga na ni twari na bata nawe na ithuĩ twathondekaga uria tuguthondeka uturo waku waki wa thutha riu ugikinyite hau ni undu wa maundu mariku ithuĩ muciari no anga agitemangagira muciari no anga akiyunuhaga ithuĩ tutire twarakara muthenya ona umwe ona gutiri undu ungitwihiria turemwo ni gugukiririria na ni tuthaga gukurana uratwihiria ni undu wa kumenya kana ni undu wa kurigwo na tondu macio mothe mari wana no rimuri no ungituria maundu macio umuthi na matuko maria tukoretwo ithuĩ twendagira ciana citu ithuothe towe na mundu ugwitwo Miri no ni ciana citu ciothe tuciendagira kirathimo tugaciendera ciuhige tariu handu hau ha thukuru nginya umuthi ona riu ndire ndarekia ingiona mundu utarathoma na manama tuthomaga nake na homework wona yoka iyo ni tugwika nawe na nyinyendaga igithomo kiria kiritu muno kia mathabu tondu ni nyinyi ndi mundu wake wa mathabu riu koguo twana twatu gutuothe muci na gutiri gatoyo ugo homework iyo yakinya no turithumbũrana ukirega gwika atia tondu no muhaka wike atia umike na uramika nigetha ukagia na uturo mwega wa hau thutha andu-ini ha my sister Jane ucio uthiite ni ndiroiga tondu kirathimo giki gikureheirwo baba witu riu nie mukuru kuoya kirathimo kiu kia baba witu yuke hari nie na giuke kigerete hari nie na Jane na nigetha tutuike akumurathima na kuma o kiroko muri arathime na mugutura muri arathime. Rekei tuhure ruhiru wega please ni ciugo cia bata na ciugo cia goro oguo cucu nawe ndukiaga kiugo ukiaria iguru ri family ino na nigetha Ngai amakinyukirie. Thank you muno. Ndori
Mũirũrĩ nĩ wa maita merĩ form 4 akĩgũa akĩnjĩra niĩ cũcũ nĩ ngũcokera tondũ ndĩramenyire kĩrĩa ndĩrekire nĩgetha ndĩraregire kũhĩtũka, nĩndĩramenyire no rĩu ndacokera nĩngwĩka atĩa, nĩngũhĩtũka. Form 4 agĩikara gũkũ mũciĩ mwaka mũgima. Waigua nĩtũkũhanaga tũngĩmuoha handũ rĩ, tondũ ũyũ ngũrũ ciake nĩ nyingĩ na nĩ mũmuona akĩte ũguo, angĩaga kwĩrutĩrwo nĩ mũndũ no nginyie hau nĩacokerire form 4 na atũrĩte kahiga-inĩ gaka mwaka mũgima, na mũndũ ũrĩa wahotaga kũmũng'ang'ana nake nĩ mama ũcio ũraigũretwo Musa, na atua kũhũrwo aneanaga magũrũ tondũ magũrũ matirĩ naguo, kamwĩra magũrũ matikũhũrwo kũhũra gũkũ moko na gũkũ ciake, na ndiekaga ũguo nĩ kũmũmena, twekaga ũguo nĩgetha tũmũrũnge na nĩ arũngĩkire. Na nĩ kaũndũ ti kaũndũ kanini mũndũ kuga nĩ ndĩramenyire kĩrĩa kĩratũmire ngwe na ndacokera ndikũgwa. Ona ũyũ oigĩte acokere nginya form 3 kana form 2, no akĩnjĩra aca gũcokera form 4 niĩ cũcũ na na nĩekire atĩa, nĩahĩtũkire ũyũ. Githĩ ti mũndũ ũramenya ũyũ nĩ mũndũ wĩna ũmenyi na ena ũũgĩ wa kũmenya, na nĩ aramenya hau nĩ ngũhĩtĩtie na rĩu nĩ ngũharũnga. Mũirũrĩ gũtirĩ mahĩtia ithuĩ tũrĩ twa gũkuithia. Niĩ ndanera Ngai atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩyo twakũhingĩra koigũ kau, ngera Ngai tondũ nĩwe ũraheanire mwana ũyũ ũguo atariĩ rĩ, mwambararie tondũ nĩ arĩ hakiri, ũmwambararie igana na ciana icio ingĩ na athome tacio. Na nĩguo mũirũrĩ wekire, na nĩkĩo ngũcokagĩria ngatho, ngamenya ndwakararirie ugo wakwa ngĩkũhoera. Rĩu gũtirĩ kahĩtia. Ningĩ reke njuge ũndũ ũngĩ, andũ arĩa niĩ manjiarĩte moigaga marakara marothũa na riũa rĩgĩthũa. Niana angĩkorwo nĩ ngũrakarĩte kĩroko nginya thaa thita nginya atĩa, niĩ riũa rĩgĩthũa marakara mau ndikoragwo namo, ma mũndũ wothe mwana wakwa kana mũndũ tũikaranagia nake, ngamenya mau nĩ kaũndũ ndaiguaga baba athũrĩte mũno na ngoiga marakara mathũe na riũa rĩgĩthũa, tondũ nĩ mathũa rĩ, rũciũ noka ndĩkĩrĩ namo mũtungatĩri, tondũ nĩ ndĩmatũithirie na riũa rũciũ ndĩ namo, ndirĩ namo. Ningĩ rĩu na ithuĩ Bible ĩno tũthomaga rĩ, tuga andũ andũithie marakara riũa. Rĩu githĩ ingĩanyitana na mũndũ ũrĩa Mũgĩkũyũ woigaga mathũe na riũa rĩgĩthũa, tiga kũrakara kuma gĩko thinacara cia kĩroko ũke nginya thaa thita, riũa rĩgĩgakinya thinacara atĩ ũrĩ o mũrakaru. Tigana na maũndũ marĩkũ, tigana na maũndũ mau. Na mũini ũmwe rĩ agĩkiuga tigana na macio mothe ũthiũrũke. Mũirũrĩ kuma hau rĩu ũrĩ, kuma rĩrĩa ũteyũĩ nĩ warĩ na ũmenyo. Ũyũ ndatiga ndĩmũthambĩtie ona igwe nĩ ngũmũhũra, nyina nĩathire nĩgetha ahote gũcaragia kanyamũ egũgĩtũrehere gũkũ, ngakora ehanirie ndogo no iria icete, nĩathire gũcimba, nĩekire atĩa ngamũkora hana ndoro, na nĩarĩmaga ũyũ akurumĩte kũu thĩ ũguo mũgũnda na gũtũgũtha mahuti mau aigua akiuga. No ngarora thĩinĩ wake onaniĩ na gukabe akanjĩra mũndũ ũyũ tikĩonje, nĩ arĩ hakiri nyingĩ na moko make nĩmarutaga wĩra, na rĩu ũguo tũngiugagire mũtimonete. Rĩu mũirũrĩ ũthiĩ na mbere na maũndũ macio, na wathiĩ na mbere na maũndũ macio wĩnyihĩrie Ngai, tondũ rĩrĩa na wĩnyihĩrie andũ arĩa mũikaraga nao, tondũ wona wenyihĩria andũ arĩa mũikaraga nao nĩwenyihĩria Ngai. Wateithia andũ arĩa mũikaranagia nao kana mũndũ ũrĩa ũngĩona ena gathĩna wa mũteithia, nĩ Ngai wagwatĩra mũro, nake nĩegũkena tondũ gũtirĩ mũndũ ũtangĩkena. Agwatĩirwo mũro rĩrĩa ekũhũmĩte nĩ gũcimba akona mũndũ wa mũteithia. Noguo nĩguo Ngai akenaga rĩrĩa akora mũndũ agĩka wega na agĩka andũ a wega. Ona rĩrĩa tũthomagĩrwo atĩ mũthenya ũrĩa ũgakinya atĩ Ngai akamũrania ng'ondu na mbũri, na ici acige mwena wa ũrĩo, ici ingĩ acige wa ũmotho, na akoiga mũtiandungatire. Mwathani nĩrĩ twakuonire wĩ njaga na tũtikũhumbe nguo, amacokeirie atĩa? Ũrĩa mũnini mũno
mwaregire gwika maundu mau uguo ni nie mutekie riu umenyerere riria ureka wega ni Ngai ureka atia ureka na ni Ngai uragwatanira muno ona tiwe muiruri ona ithuĩ twĩ gĩikaro-inĩ gĩkĩ ona niĩ mwene ona we mũtungatĩri rĩrĩa ũreka wega nĩ Ngai ũragwatĩra kĩ ithuothe tũmenye ũguo na tũcoke tũikare twĩ mwena wa Ngai na tugage mwena wa Ngai nĩguo mwega twĩtiganie harĩ we na tũhoyage ũũ mũthenya ũcio ũgakinya maũndũ maku maigĩrĩrwo ratiri ũreke mwena wa wega ũkaritũha mwena ũyũ wa ũru na nĩ wa Saitani ũhũthe na wage kĩene niĩ ngũmũkinyia hau na Mwathani agocwo. Tũhũrĩre cũcũ rũhĩ rwega tafadhali. Yesu neno wakiuroka tumukumie Yesu Kristo. Maya nĩ maĩ nĩ makirathimo na mũbĩa nĩ ahũthagĩra maya na maĩ nĩ matigithũkanagia maũndũ marĩa moru mũtũrĩre-inĩ na magatua mũndũ kĩũmbe kĩerũ. Nĩ maĩ marathime na nĩ maĩ ona cũcũ anjĩra make namo koguo ndeto ĩyo nĩ kĩrĩ njega biũ. Koguo tũrahoya nĩgetha maĩ maya nĩ yani rĩu kũmahũthĩra agĩtherithia ndungata ici ituĩke cia kĩrathimo. Rekei tũhoye. Ngai mwega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo ndagũtĩĩa na gũcokeria ngatho thĩinĩ wa moko makwa nĩ harĩ ndathimi nĩ tũhũthagĩra maĩ marĩa marathime matheragia mĩtũrĩre itũ na tũgatuĩka arathime na akũũri kuma na mĩgambo yothe ya nari ya mũgarũ na wendi waku yumaga matũũra-inĩ kũrĩ arata ona kũrĩ thũ. Maĩ maya makĩhũthĩka igũrũ rĩa ndungata ici rĩu ũromekĩra hinya wa Roho waku Mũtheru na nĩgetha matuĩke ma kũrehe ũgarũrũku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Tũrahoya na twĩtĩkĩtie kumanagia na ndagĩka ĩno gũthiĩ na mbere atĩ family ya Mr. Francis nĩ gũkinyũkia gĩkĩro kĩngĩ nĩ kwĩhanda na nĩ gũtuĩka kinya ũteithio mũnene kũrĩ family iria ingĩ. Ũũ nĩguo tũrahoya tũgwĩtĩkĩtie atĩ rĩu anĩko akĩhũthĩra maĩ maya kũrathima family ĩno. Ngai ũrĩ tha wega na tha ciaku reke cituĩke cia kũhũthĩka kũrehe ũgarũrũku nĩ tondũ we wĩ mũhotani. Ũũ nĩguo tũrahoya tũgwĩtĩkĩtie. In the name of the Father, the Son and the Holy Spirit we pray. Heithuothe tuge amen. Rĩu anĩko gũkũnyita maitĩrĩrie biũ ũtigĩrĩre nĩ mathira nĩ tondũ nĩ arathima. Athuri aitũ a Gĩkũyũ marathimanaga na rũhĩa na rũrĩ handũ harĩrĩ nĩ rwakinyĩrwo hĩndĩ ĩyo nĩ rĩũka na maya nĩ maĩ ma kĩrathimo. Rĩu ndĩrenda mũnyitane moko manyu inyuothe andũ acio anjĩ maiga haha mothe hamwe mothe igaithi mothe mabange kuma thĩ nginya igũrũ. Moko manyu hau inyuothe mwĩkĩra ona wewe nginya maone maikare ũguo. Na niĩ ndĩrenda kwaria ciugo cia kĩrathimo kĩrĩa ndĩrenda Ngai etĩkĩre kũrathima meciria manyu nĩgetha meciragie maũndũ marĩa mega na mena ũguni na makorwo me meciria marĩa maimĩte kwĩ Ngai. Njoke nĩ ngwenda kũrathima moko maya manyu nĩgetha kũrĩa mwathũkũma na kĩrĩa muona njuge inyite moko na itigatuĩkage cia gũthiĩ ikĩrĩagwo nĩ tũnyoni tũrĩa tũmbũkaga na kũu rĩera-inĩ na maũndũ marĩa matarĩ mega. Njuge magũrũ maya manyu kũrĩa mariumagaraga maya magũrũ maya moimagara kũrĩa moimagara kĩrĩa megũthiĩte kũmatha gĩkoneka na mũtikanae gũthiĩ kumagara kũmatha mũinũke mũtarĩ kĩndũ.
Mũraiga amen. Ndirakĩrĩkia na kuga ũũ, twana tũtũ titũiganu. Ithuĩ twaciarĩtwo twĩ timũ njiganu, na roriai moko maya na igũrũ. Ndĩrahoya twana. Twana. Thogora wa kana kamwe nĩ mbia cigana? Thogora wa kana kamwe nĩ mbia cigana? Nĩ kũrĩ kĩndũ kĩgoro gũkĩra kana? Basi nĩtuo twahoya atĩ tũgĩe na kĩ? Na tũĩ twana tũtũ tũthome tũkĩiguaga gĩthomo, tũkĩũhĩgaga, tũkĩendagwo nĩ Ngai ona andũ. Thengio mũtungatĩri. Akei tũhũre rũhĩ. Thengio mũno Anko. Nĩ kũrĩkia tũrarĩkia, na twarĩkia korwo ihoya rĩu twĩkĩraga seal kana tũhingaga na maguta. Gĩkĩ gĩtagwo kĩnandũ. Ithuĩ kanitha witũ nĩ tũhũthagĩra indo ici. Gĩkĩragwo maguta nĩgetha tũkarathimaga arĩa marenda gũkĩroka gĩkĩro kĩngĩ, na kinya ona arĩa arwaru makahona. Na rĩu nĩ tondũ tũkĩte kũrathimithia family ya Mr. Mũirũrĩ, nĩkĩo nĩ tũrahoya torĩa Ngai ũtũraga muoyo. Maguta maya nĩmo mahakagwo mũndũ mũnini agatuĩka mũndũ mũnene. Mahakagwo mũndũ ũtararĩ na ũhoti agatuĩka mũthamaki. Nĩ mahakagwo mũndũ ũrarĩ na ũkĩa na agatuĩka mũndũ wĩna indo. Ngai ũrĩ tha, ona rĩu tũkĩmahũthĩra mĩtũrĩre-inĩ ya ndungata ici, nĩ ũgũtuĩka wa kũmateithia na kũmakĩrũkithia gĩkĩro kĩngĩ, na nĩgetha itũũro ciao cigatũũra cirĩ ndathime. Ũũ nĩguo tũrakũhoya atĩ maguta maya Ngai tũrĩa tũraga muoyo hinya-inĩ wa Roho waku Mũtheru, nĩ ũkũmahe riri, nĩ ũkũmahe ũhotani, na nĩ megũtũũra marĩ arathime. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit we pray. Aniko rĩu ũkũmahaka maguta maya tũgĩthiĩ kũrĩkia. No mahake ũthiũ na moko ona magũrũ, no kara ũrĩikagia. Rĩu niĩ ngũkũhoyaga ihoya rĩakwa rĩa mwanya. Niĩ ndikinyĩte gĩkĩro gĩa kũhakana maguta kũringana na wĩtĩkio wakwa, no niĩ nĩ hakĩtwo maguta macio hakanĩra. Thank you. Nĩ tũmũhũrĩre rũhĩ wega. Asante. No gũgũthiaga no kaingĩ kĩrathimo mũciari ikoragwo gĩake. Ithuĩ ikoragwo spiritual blessings ihinda ta rĩrĩ, na nĩ tondũ nĩ wahe rũtha. Thank you. Rĩu nĩ ngũkĩmahaka na thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Maguta maya maromũtua andũ a bata. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. The name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Ngai arotũũra mũrathimĩte, Ngai arotũũra amũgitagĩra, Ngai aromũhe indo cianyu. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Ũguo nĩ ihoya rĩmwe rĩu ngũhoya nĩgetha tũrĩkĩrĩrie ya kũnyitithania na maguta macio. And I know it shall be blessed. Tũkũhoya mũkirĩtie ro ũguo, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũrathima. Nĩ kũrĩkia tũrarĩkia maitũ. Ithaa rĩa gũkamanĩria kinya. No ng'ombe cia gũkũ ti ta cia gĩthũngũri. Kana nĩ ciambirie kumia karia. Kamu nĩ karĩa gakoragwo kũrĩa igũrũ cithiĩte ũguo. Gwitũ nĩ Mũrang'a Mũgoiri, na Ngai akĩrĩ mwega. Rekei tũhoe. Nĩ Ngai wa thoguo ũrĩ mũteithagia. Ngai we mwene hinya wothe niwe ũrĩ mũrathimaga, na irathimo cia mbura kuma igũrũ, cia maĩ marĩa me rungu rwa thĩ, na cia ng'ombe nyingĩ na ciana nyingĩ. Ningĩ nĩ arĩ mũrathimaga na irathimo cia irio na mahũa, cia irĩma cia tene na tene, na cia indo njega
ciumĩte ithũngũri-inĩ cia Agu na Agu. Irathimo icio iroikaraga mũtwe-inĩ wanyu rĩu nginyagia tene na tene. Iroikaraga thithi-inĩ wa ũrĩa wamũranĩtio na ariũ a ithe. Ũguo nĩguo tũrahoya. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Ekei ithuothe tuge amen. Nĩ tũhũre irohĩ rĩu. Nguga Ngai amũrathime. We have done it and you are blessed in Jesus' name. Ũguo MC please. Oh, thank you. Ketwambe tucokerie our dad. No nĩ ũgũgĩkuhĩrĩria na nĩ njũĩ ndeto ĩyo nĩ njega. Ũmũthĩ nĩ mũthenya mwega, mũthenya wa gĩkeno. Mũndũ ũgwĩtwo Ithaka nĩ areheirwo kanyama ka kũrĩa werũ-inĩ. No gaka rĩu tũrehirio karĩa mwĩrũ tũtinahĩngĩcithania ta karĩa ka Esau na Jakubu. Stefano, tondũ nĩ tũreheirwo kanyama twarĩa-rĩ, tũrĩkĩona aya tũmatuge na kanyama tũrĩanĩre. Mũndũ ũcio kuma na mũbango ũcio, tũreherwo kanyama tũrĩanĩre, na andũ acio nao moka thutha, na Paũlũ wa Kĩng'ang'i atumia icio twa bamĩrĩ moka rĩu ũguo kũhuana, nao mahang'ĩrwo na thaburia iria itirĩ kĩndũ, tũthiĩ na mbere na kũrĩa. Na rĩu kamweke gaka nĩ tũkũhingũra rĩu andũ arĩa mekwendaga gũtũinĩra nĩgetha matũinĩre. Na thengiũ ni mũno nĩ ũndũ wa gũtirania hamwe na ithuĩ na nĩ mũkũrathimwo. Nĩ wega ũgũcokia ngatho mũno kũrĩ Ngai nĩ tondũ wa igongona rĩrĩa rĩakorwo rĩgĩthiĩ na mbere, tuona na maitho maitũ na twekĩra ũira, nĩ tondũ gũtirĩ mũndũ ũkorio ũrĩa kwahanaga mũthenya wa ũmũthĩ agakorwo agĩetherera ciugo cia kuga, nĩ tondũ nĩ twagĩa na ũira ũcio na Ngai nĩ arathima bamĩrĩ ĩyo o hamwe na ithuĩ, nĩ tondũ nĩ tũrathimanĩirio hamwe nao. No harĩ ũndũ ũmwe ngwenda gũkũria mũthenya wa ũmũthĩ. Wee wĩ hau-rĩ, na hihi ndũkinyĩirwo wĩ mũirĩtu kana wĩ mũtumia, nĩ tondũ ũgĩũka gũtuĩka mũtumia ũgakinya hau ũkinyĩte warĩ mũirĩtu, hihi we nĩ ũkinyĩirwo makinya macio. Wee wĩ mũthuri wĩ haha-rĩ, na nĩ wagĩire mũtumia ũrĩa warehire nyũmba kwanyu kana gwaku ũkĩmũtua mũtumia-rĩ, nĩ ũkinyĩte makinya macio ũmũthĩ. Nĩ ngũgũthaitha mũno mũno, o toguo ndungata ya Ngai yarathimire mũrũwe ũcio erire athiĩ gĩthaka-inĩ akamũguĩmĩre. Nĩ maandĩko me thĩinĩ wa Kĩambĩrĩria 27, akĩmwĩra oimbagane oe ũguĩmi wake ota na kĩnandũ nĩgetha oimbagane agathiĩ agethere ithe kĩndũ gĩa kũrĩa. Na nĩ oimagarire akĩoya indo ciake agĩthiĩ gĩthaka-inĩ na agĩthiĩ kũguĩma, nĩ tondũ ithe nĩ amwĩrire agwatia oke amũrugĩre tũirio twega amũhe arĩe nĩgetha amũrathime. Hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ ndiũĩ kana wee wĩ mũthuri wĩ haha nĩ umagarĩte kana nĩ ũhetwo rũtha rwa kumagara nĩ mũciari ũriũka gũkũ thĩ nĩgetha ũthiĩ ũkamũmathĩre, nĩ tondũ rĩrĩa woimagara wathiĩ gwetha kairĩtu na wagwatia gokaga gũtuĩka kĩrathimo thĩinĩ wa mũciĩ. Nĩ wega we ũtarĩ ikinya woete mũthenya wa ũmũthĩ wĩcirithie, ona wĩ mũtumia thiĩ ũringaringe mũthuri guo, thiĩ ũringaringe ithe
wa Kamau kana ithe wa Ngugi umwire kuma riu nie nikwenda gwitanagio nawe na mutugo wa Ugikuyu kungikorwo mutikinyete hau geria kumuthaitha ona we muthuri ungikorwo hihi ni wira wa mutumia ni uguthie kumugura nigetha atuike wa kukuna akagia na meringo thio muthaithe ni tondu ni wekira uira ati ni kugura naguo ni ugurani wa unduire wa Ugikuyu ni tondu mati maundu marethererwo ti maundu marathie kuhoerwo kirira ni maundu ma unduire ona mandiko ni maritire makoiga kundu cio Ngai aroturathima ukaya makinya macio o mundu ni hake ekwirie na tondu turorete gutiriha igongona ria muthenya umothe tukuria Ngai athie na mbere na gutwika wega Ngai athie na mbere guturathimira ciana citu Ngai athie na mbere guturathima ithuĩ ta aciari. Hapa kwa Just Save Home Appliances and Electronics, na venye mnaona stock ya stands kwa wenye walikuwa wanauliza TV stands ishaingia na mnaona imeingia kwa wingi, lakini zinaenda zikishaga dakika kwa sababu watu wanazitisha kuzitisha. For example, kuna hii hapa hivi hii ni ya 13,000 na ukiangalia it's very classic, iko na kitu inakaa kama draw hapa hivi, so unaweza ekelea maua yako hapo ndani. So hii ni ya 13,000. Kukuja hapa chini iko na drawers mbili. As you can see, unaweza weka documents zako hapo, alafu plus the most amazing thing ni ati iko na LED, iko na ile bulb ambayo ukiwasha inakaa very smart. So ukiangalia bado hapa hivi kuna hii side unaweza weka vitu kama vikombe zako hivyo, bado hapa kuna space unaweza weka kama ufa hivyo, alafu hapa juu kuna space ya kuwekelea TV. So this one is only 13,000 huku kwa Just Save Home Appliances and Electronics. Nikukumbushe ukitaka kuitisha itisha before ziishe. So kama hii ukitaka kuitisha ni 0720 616 098. Waambie umetumwa na Kikuyu Star TV. Alafu kuna hii nyingine hapa hivi. Hii nayo ni ya 12,000. Ukiangalia hapa hivi unaweza weka tuma watu wako. Iko divided. Ukiangalia kama hii hapa hivi, hii side iko divided into portions. So hii ni ya 12,000. Ukiangalia bado iko na drawers mbili hapa chini, iko na drawers mbili na bado iko na taa hapa chini, so unaweza weka bulb. Bado iko na compartment ingine hapa hivi ambayo ni unaweza fungua uweke vikombe zako, na bado hapa kuna space ya kuweka kitu kama ufa, na bado the top is very amazing. Hii nayo ambayo iko hivi hii ni 12,000. Hii ni 12,000, lakini bado kuna ingine hapa hivi, hii nayo venye unaiona haina hii kitu mrefu ya hapa hivi, kama unaweza ekelea tu maua ama soundbar zako. So hii nayo ni 9,000, lakini nayo bado it's very classic. Ukiangalia kama hapa hivi bado iko na hizi drawers mbili, bado iko na space ya kuweka kitu kama ufa na bado iko na hii drawer, lakini hii drawer ni kadogo na bado iko na LED, iko na ile bulb hapo. So you can unaweza washa na inakaa ikiwa smart sana. Hii nayo ni 9,000. Kitu kufanya ni upige simu 0720 616 098. Sema umeona kwa Kikuyu Star TV na ukisema hivyo utakuwa ukiletewa mahali uko. Kumbuka pia kuna kuaga nalipa mdogo, unalipa mdogo, ukimaliza unatumiwa. Bado tunafanya delivery countrywide. Bado kuna zingine hapa hivi, so ukiwa any part of this country unaweza letewa this stands, TV stands. So piga simu 0720 616 098, na zimebakia chache sana. Hizi ziliingia lakini ziko karibu kuisha, so before ziishe ni vizuri you make your order. Kumbuka tena tuko kwa Just Save Home Appliances and Electronics, namba ni 0720 616 098. Ukiona hii video waambie umetoka kwa Kikuyu Star TV.